kito ni mwandiki wiki Pauline Care murutwo mwe no ria oikeneta Anne Akinyi no ria thomeire thukuru wa Kiriri University ni aronania uhoro wigie mafuku maya maria akana mafuku maya na akakiuga ate uhoro wa ifuku riri oikaine ta Kigogo ni ria andu aria monekanete gukorwo ate kana kuri na andu aria makoragwo magi protest kana makiregana na murutire wa wira wa thirikari ya bururi ucio na handu ha gukorwo magithikiririo andu acio ni gukorwo makoragwo makiuragwo koguo igakionekana ate maundu maria mandikitwo ifuku-ini riri ria Kigogo no ta mumakoretwo makihaneka guku bururi-ini oho ni kuri na kifu na kana ni kuri na ifuku ringi rioikaine ta Kidagaa Kimemuthia ifuku riri riandikitwo ni mwandiki woikaine na njira nene oikaine ta Ken Walibora ifuku riri ni taririe uhoro wa andu eri na makiria andu aria tungikiuga ati ni andu aria makoragwo ona monekanete gukorwo magikihinyiririo ni murutira wa wira wa thirikari iria ikoragwo igiathana mahinda-ini mau ifuku-ini riu ria Kidagaa na makiria amwe oikaine ta Imani no ngiwitagwo ta Amani oho ni gukoragwo na andu matiganite na makiria aria makoragwo thirikari ni andu aria tungikiuga ati ni andu akoroku na gukirikana ati andu acio mathia na mbere na kuhinyiriria moingirikana mafuku maya mandikirwo ni andu aria either monete kabere kana andu mahinyiririo ni thirikari ona kana andu mamenyaga maundu maya mari thirikari-ini no indi mugambo wao wari o kwandika edi mati no ndungi mati otiga kwandika na koguo aya ni amwe andu aria tungikiuga mari detained kana mana ikio ngono ongi magakagerwo ngero itiganite na koguo njira ya gutigirira ati ni mandika maundu maya ni gutigirira ati ni mandika mafuku maya na gutigirira ati ni makorwo makimaithirania na koguo uhoro uyu gakionekana gukorwo umurikitwo na njira ithiranite page-ini ya 3 gatheti-ini ino ya The Standard geka kurikiria na gatheti ino ya The Standard ni uhoro wigi kiria tungikiuga ati ni Sounds of Defiance kana Sounds of Defiance na wandu ya moikaine ta Gen Z gushi no mathite na mbere na kuheo wari gatheti-ini no riu ni monekanete gukorwo magitunga nyimbo cia kuregana na kiria tungikiuga ni finance bill mwandiki umwe no ria oikaine ta Sabi Wu ni mwe wa andu aria monekanete gukorwo magitugirio na njira nene ona uhoro wake na makiria rwimbo rwake ni gwakionekana gukorwo rugikimurikwo nginya ni gatheti cia mabururi ma nanja ari hamwe na gatheti cia bururi wa US katagati ka mabururi mangi Sabi Wu ni mwe wa andu aria monekanete gukorwo makiandika nyimbo cia kuregana na urutire wa kana murutire wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza thirikari ya President William Ruto akiruta rwimbo rwikaine ta Reject hiyo bill gatagati ka andu angi matiganite ni andu angi moikaine ta wakardinali na aria monekanete gukorwo magitunga nyimbo cia kuregana na kiria tungikiuga ati ni uregani wa thirikari oho kuri na muini ungi oikaine ta Trimio no ria urutite rwimbo rwikaine ta Occupy the Street Fariathman gatagati ka andu angi matiganite aria monekanete gukorwo magiruta nyimbo cia kuregana na kiria tungikiuga ati ni wathani wa thirikari ya President William Ruto ohoro ucio no wonekanete gukorwo ukiheo wari gatheti-ini ya The Daily Nation no itanaingira hau hari na kiuria kionekanete gukorwo yithi na mbere na kiuria itanoria kiuria kiu page ya 6 gatheti-ini ino ya The Daily Nation ni tariri uhoro wigi andu aria moikaine ta the Muslim kana atongoria a ruriri kana adini gucogia muhera ya the Muslim andu aya nao ni mathiete ru na mbere na gutetia na kuria thirikari ya President William Ruto ihuthire hinya wayo na njira iria yagiriire ende ti kuhuthira hinya mukiru hindi iria marangethanira na rurungani kuringana nao na makiaria mari muthenya wa ira guciria mari mucini munene wa Kenya Nairobi othe mari hoteli-ini uikaine Nairobi Hotel na makiria haria maragicamanitie tongoria adini ino ya ithiramu ni marathire na mbere na kuria thirikari na ari korwo ya ikara thi itemi-ini ria gutigirira ati ni yathikiriria kiria muingi uraria no indi to kunegena ona kana gukorwo makihuthira hinya mukiruku no riu ngioka kurikiriria na maria me gatheti-ini ino page 10 tariri uhoro murikiru uhoro wigie mundu gwitwo Koome na makiria ciuria itiganite ni ithiete na mbere na kurio eha mundu wikaine ta Japhet Koome October kana on October kuri mweri wa October na makiria mwaka muhituku President William Ruto nigo amukiria kiria tungikiuga ati ni uruti wa wira wa kindu gigwitwo the Police Task Force na makiria undu uria wonekana gukorwo ugikinyiririo na makiria ndumiriri ino yani yarirwo kuria thingira-ini wa irigi no undu wa kumakania ni ati mundu wikaine ta Japhet Koome police boss dari ho timu ino yatongoragio ni uria wakiri majaji mukaru guku bururi-ini Justice David Maraga na makiria aria maugite ati ni megutigirira ni makorwo magitabania uthuthuria in the National Police Service na makiria Police Department oro hamwe na NYS gutigirira ati ni mamenya mendekithia matiganite among those present na makiria present muthenya ucio yari Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki na deputies eri aria tugikiuga ati nio makoragwo mari deputies a mundu gwitwo Japhet Koome no na gukiri uguo koga kwa mundu wikaine ta Koome na makiria kundu gutiganite na makiria kiria tungikiuga ati ni magongoni matiganite mwa bururi ni kiuria kionekanite guthi na mbere na kurio guku bururi-ini gukiurio kiuria kia Koome eha October tariki 31
The police chief na makiria ni ndaonekanire kuria thingiraini wa iregi kuria mundu wikaine ta King Charles oro hamwe na Queen Kamari guku bũrũri-inĩ mundu wikaine ta Koome ndari kuo gukoretwo kuri mieri kenda na makiria kuma hindi iria mundu wikaine ta Japheth Koome agite gukorwo akionekana kundu gutiganite na makiria maundu-ini ma kiria tungikiuga ni maria mahanikite very recently uhoro wigi andu kuragwo na makiria kumanagia na mirurungano iri ikoretwo igithii na mbere guku bũrũri-inĩ andu ni mathiite na mbere na kuhuria eha kuona ati ndaritie akirite ki no na gutuika ati ni ukirugamirire maabitha aya a bũrũri before the protest started last month. Amwe andu aria tungikiuga ati ni senior police officers ni mathiite riu na mbere na kuga ati the police chief ni ambite kugia na mucemanio na mundu wikaine ta na gukorwo kana mucemanio wa security na makiria ino ni mbere ya mirurungano ikoretwo ikiambia guku bũrũri-inĩ no ota mutuko mundu wikaine ta Koome ni umwe wa andu aria moikaine gukorwo ati mahinda kwa mahinda ni makoragwo makirekereria ndumiriri na makiria hindi iria tungikiuga ati ni kwagia mirurungano no riu Koome onekanite gukorwo akirite ki sector no ya ugitiri ni imwe ya sector iria yonekanite gukorwo ikimugumirwo na kiria tungikiuga ati ni kana ni gumirwo na njira nene ni kiria tungikiuga ati ni ithagathago ni amu ciumia cigana na hituku ni tukuririkana mundu wikaine ta Rigathi wa Gachagua ni onekanie gukorwo akiuria mundu wikaine ta mutongoria kana murugamiriri wa NIS Nordin Haji akorwo agitamania marua makuga ati ni atiga wira ni mumoikaine ta resignation letter gitumi kinene ukirikana ati mundu ta Nordin Haji ni onekanite kwaga gukorwo agondereire wira-ini wake agikiuga ati president ni auritwo guo na makiria daraheo the right information ota uria kwagirire June tariki 21 Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party kana atongoria Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party ona undu moretie mundu wikaine ta IG Koome etikire gukorwo akiresign makiariria andiki a mohoro na makiria ni maugire ati kuhuthika kwa hinya mukiruku na makiria kwaga satisfaction in the police jurisdiction ni mamwe ma maundu maria makoretwo makimurikwo na njira ithiranite hihi kiuria riu kiria ngatheti-ini iroria why IG Koome is a man under siege eha mundu wikaine ta Japheth Koome macio no mamwe ma maria mamurikitwo na makaheo warie no na makaheo warie President William Ruto muthenya wa muthe ni atanyite gukorwo akianiria na mbeo njithe kuria mutambo-ini wa X ririkana ni ataburukitie guko akiuga ati atongoria a mbeo njithe no ende gucemania nao no mbao njithe magakiuga ithu tutire na atongoria kiria turenda ni kimwe tu ukiwaraniri hamwe na ithe na koguo the only media gikihuthira ni kuria mwena wa X na wona cihanda wega thaa 8 nginya thaa 11 president ni atanyite gukorwo akigia na very interactive session na andu aya tungikiuga ni mbeo njithe akite o kana maya mothe areka ririkana ati ni akoretwo akiamukia a very high pressure kuma kuri mbeo njithe ririkana hari no ndu itana guthomera haha no gukuhutiria ni ati riu president kana President William Ruto page ya 5 ni rakiuga ati ni araririe na ruhonge rwa IMF na makiria kuona ati President William Ruto ni umwe wa andu aria monekanite gukorwo magi incline muno kana magikomba mathiri kuria mwena wa IMF ukirikana ati ni araririe na thutha wa finance bill gukorwo riu ikieherio na makiria makiuga ati riu ni megwibanga andu amwe thathauria maundu ma kiuteti ono aria twana corona haha ni mathiite na mbere na kuga ati waya gukorwo na bill ino ndiandikirwo guku bũrũri-inĩ indi yari bill ya IMF na koguo nikio yakiriganirwo nayo na njira nene uguo o toguo ndagutariria president ni atanyitwo kwaraniria na andu moikaine ta Gen Z kuria mwena wa X gukorwo makianiria maundu matiganite na koguo ni undu tutanyite gukorwo tugikiona oho ni ugite ati weekend ino ahota gukorwo na kiria tungikiuga ati ni cabinet reshuffle gatheti ya The Standard iragita mucemanio wa ira the last supper ni mukurikanite ati a minister mugwanja maya gukorwo makiinuka guku ukirikana ati more than 40 parastatals ni gukorwo igikinino kana 43 parastatals ni gukorwo ikinino gunino ni gukiuga ati either inino kaimana imwe cikio ministry-ini kana imwe icoke gukorwo ati ni kunyitithanio maya mothe mareko na itanya ria gutigirira ati uhuthiri wa besha na makiria uitangiki wa besha ni mo wa maundu maria makorwo magithingo twambe tuikerie tugicokererie tukiriu na ndereti turu cini ruru tugatikire guthira mitambo guku ni kwa Mukingi TV ni turashoke.